Komanda wa borithi mwena wa Nyandarua Stella Jerono augite muhuri biacara ucio murio hamwe na mwikwerwo ungi umwe maikirio ngono mathaini ma kiroko thutha wa kuhobanirio ni muingi tauni-ini ya Tumaini kuria ningi ng'ombe ithatu iria marekwirwo gukorwo maiyite cihithukirio. It was around 3 in the morning. There was an incident of stock theft within Tumaini area of Morika in Mirangine sub-county. Nĩ gĩko kiumirite o rĩrĩ gukoretwo na wongerereku wa ciĩko cia ũici wa mahiũ mwena wa Nyandarua. Jerono akĩũria mũingĩ kwaga kuoyaga watho moko-inĩ mao ĩndĩ makamenyithagia maabitha borithi. Investigation is ongoing concerning the case and members of public are requested, or we are requesting members of public to have patience, especially when it comes to matters concerning suspects that are arrested. Muhuri biacara ucio na murio mararigitirwo thibitari-ini wa kwa Ng'othi Kinangofu, nake mwikwerwo ucio ungi ahingĩirwo ceceni-ini ya borithi ya Olkalao. O rĩrĩ namo matigari ma ngari ĩrĩa mauma nayo matwaritwo ceceni-ini ya borithi ya Olkalao. 3 suspects were arrested with the help of by the police, with the help of members of public. The 3 suspects who were later subjected to mob by members of public rushed to JM Kariuki Hospital for treatment. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.